Kuringana na gikundi giki kiugete ni kiranyita mbaru utongoria na nginya thirikari ya President William Ruto itemi-ini ria gutigirira a Kenya ni makinyirwo ni motungata na njira igwete. That we as members and leaders of Jubilee Party will work and protect the interests of our people. We will not in any way support any activity that is likely to disrupt our national cohesion, peace and economy. That we fully support His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable William Samoei Ruto, together with his entire government. Our party is led by the party organ, that is National Executive Council. And we support the decision of the National Executive Council. In fact, some of the members had already discussed with the members of the National Executive Council about the way forward for the party. So what they did was in consultation with some of the members. Kogana kuo niguo gutigirira gutire mwana uriaga kana uriagaga kuingira nathari ni tondu aciari kwaga mbeca cia irio. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ni yanjirie tabarĩra ya kuhe ciana ciothe cia nathari iria ni makiria ma 40,000 ucuru wa kunywa. Kuringana na gavana wa kaunti ino Irungu Kang'ata manjiririe na guthomithia aria marirugaga ucuru hamwe na aria mariukaga kana uria mariukaga cukuru na gukorwo makinengera ciana ucuru ucio ta uria Victor Kinothia aratarĩria. Kaunti ya Murang'a ikoragwo na nathari 700 kuria ni ciana itanyihĩire 42,000. Na niguo gutigirira ciana nyingĩ ni ciethie na mbere kwambĩrĩria mathomo maya na maria ni mabata munene hari muthingi wa murutwo wothe githomo-ini. Thirikari ya Murang'a ni yambĩrĩirie mũbango wa kuheaga arutwo yothe ucuru. Kwina ciana nyingĩ muno aciari ao matahota ku afford mbeca icio rimwe thukuru ciretagia ke wa gatatu na twende ciana citu cinywe ucuru cihune itanajia guthoma ule ucuru ria twitaga fortified. Gũgĩthomithia andũ arĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũruga na gũtwara cũrũ mathukuru-inĩ nigetha tutigire ciana citũ iria ciĩ mathukuru nĩ ciona cũrũ na manyua matekũrĩha. Ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa Food for Education mambĩrĩirie na mathomo kũrĩ arĩa mekuheo wĩra wa kũrugaga ũcũrũ ũyũ hamwe na arĩa marĩ ũkuaga nginya cukuru-inĩ. Turehetwo haha nĩ ũndũ wa ku make sure ciana ici citũ nĩ cigũkũra cina hinya mwega, cina mũthingi mwega, na tuka make sure ũcũrũ ũrĩa tũraruga nĩ standard, tugabuatĩrĩra mikakati ĩrĩa yothe yagĩrĩirwo yothe na ĩrĩa ĩhũthagĩrwo na cook ku ensure that temperature ya ũcũrũ ikiuma riko is 70 degrees as per the recommendation by health. So and then kwina ino ĩngĩ ya kuthima the temperature of the can ku ensure by the time ũcũrũ ũrakinya thukuru ukidrop off we within the right temperatures. Tugeka recording ku ensure that our quality standards and quality assurance is very top. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ kĩama gĩa aciari kuona nĩ kũmaũra mũrigo wa mbeca iria metagio hamwe na kũgucĩrĩria ciana iria cikaraga na kũu mĩciĩ-inĩ. Nĩ tuonete nginya enrollment kana ciana nĩ ciambĩrĩirie kũingĩha nĩ tondũ wa kũiga ũhoro wa ũcũrũ. Ũguo ta aciari nĩ tũrahĩmbĩria program ĩno ya ũcũrũ nĩ tondũ nĩ mũrigo mũnene tũrehereirio nĩ gavana witũ. Mwana batiĩ kũrĩa category ciothe. Carbohydrate nĩ cio cia kũhe mwana hinya, indo ta mũcere, waru, marigũ, tucitaga either grains kana tubers. Nĩ abatiĩ kũheo nyeni. Nyeni nĩ mĩthemba yothe ya green ta spinach, terere, indo ta icio. Mathomo maya marathiĩ na mbere sub county-inĩ ciothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Kugana kwa arĩmi a matunda thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi nĩ mateithĩkĩte thutha wa ataaramu a ũrĩmi kũmonia njĩra cia kũmithia matunda mao. Arĩmi a maugĩte kumana na ũingĩ wa matunda hĩndĩ ya kĩmera matunda maingĩ nĩ kũra moragĩra thĩ na gũtwara arĩmi hathara. Macewandio wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Macini ĩno ĩrĩa ĩthondeketwo na ũũgĩ wa kĩrĩu wa kũbũthĩra riũa nĩguo kũmithia matunda yaũrĩte arĩmi a mĩthemba ĩtiganĩte ya matunda kĩgirĩko gĩa kũthiaga hathara rĩrĩa maketha matunda mao amu maingĩ moragĩra mĩgũnda. Wakati huu nimepanda miembe zaidi ya 50. We expect in the next 3.5 years nitakuwa nikikula hiyo maembe. Kwa hivyo hiyo innovation ya kukauza maembe
nafikiri itakuwa inasaidia sana. Arĩmi aya mogete kumana na wĩingĩ wa matunda hĩndĩ ya kĩmera, kaingĩ nĩ magaga thoko ya matunda maya, makiuga macini ĩno ya kũmomithia nĩ ĩrĩ mateithagia magaikara kwa ihinda iraya matekũthũka. Mimi naona itasaidia jamii sana, sababu kuna wakati uzalishaji unafikanga mahali mpaka vijana wanavunjika moyo, ama wakulima ambao hulima vitu, sababu kuna wingi. Kama sahi zenye umeona ni maembe, ziko kwa wingi sana na bei pia inashuka, because kulingana na ile mambo ya soko, supply ikikuwa nyingi nayo demand inaenda chini. Ataramu a ũrĩmi mogete matunda maya marĩkia kũmithio no maikare kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mategũte binya o ta ũrĩa marĩ naguo magĩkethwo. Ona vile ukikausha hizi matunda ama vyakula vingine, unaikausha na ile vile ilikuwa, hakuna kitu inapoteza, inakauka tu vile ilikuwa, na ni kitu unaweza kuweka kwa mwaka mzima. Kwa sasa ile kitu ningeweza kusema vijana wetu, tusikae hapa tungingojea ati kazi ya ofisi. Wacha tukaeni chini tuweze ku accept kuna innovation na technology ile iko, ili tuweze kuendelea. Arĩmi aya nĩ makenereire ũgĩ ũyũ makiuga thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe, na rĩu kĩrĩa marongoreirie nĩ kwanjia kũthondeka indo ngũrani na matunda marĩkia kũmithio, gũkũ makĩũria andũ ethĩ kwĩiyũkia ũgĩ ta ũyũ meyandĩke mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses